Riboti iria erega kurekererio mweri umwe muhetũku ni kamiti ya guthingatithia thayu na urumwe bururi-ini NCIC yonanirie kaunti cia Nairobi, Nakuru na Kisumu ni imwe cia kaunti iria ciri hatĩka-inĩ wa gũtuthũkanga heha hĩndĩ ya gĩthurano kinene. Nona riu kaunti ici ikionekana gutongoria guoka nĩ njukaniriro gatagati ka arũmĩrĩri a mĩahũ itiganĩte ya kiuteti arĩ hamwe na Marsabit, Meru, Isiolo, Trans Nzoia, Busia na Narok. Despite the relative peace and calm experienced in the country, we have witnessed pockets of heightened tension. This has led to conflict escalating to violence in some parts of the country. Hate speech and ethnic contempt, with politicians inflaming ethnic passions through public statement and social media post, has been on the rise. Kaunti ya Nairobi niyo ehereirie makiria tharĩkĩra-inĩ cia ngaheha iria ciumanite na ũteti, kaunti cia Murang'a, Mombasa, Bomet na Kisumu igitongoria harĩ ũthũkangia wa ibandĩko cia kambĩini. Increased physical attack on opponent supporters in Kibra, Jacaranda Ground, Embakasi, Nairobi County and Kisii Stadium. We are concerned by the increasing number of hate speech cases in the social media platforms, with chaotic rallies being a trigger for incitement on social media. Ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ikundi cia itoi na wĩkinaĩ Nakuru, Lamu na Mombasa, ikĩrĩkana nĩ imwe cia icigo iria ikundi ici irahũthĩra gũtheremia ũtoi. Proliferation of organized criminal groups and gangs in Nakuru, Lamu, Mombasa and informal settlement of Nairobi. The cases have mainly been linked to campaign rallies, with the Jacaranda rally contributing the highest number of the cases identified. Rurenda rwa ũkinyanĩria rwa Twitter nĩruo rũtongoretie harĩ ũtambia wa ndũmĩrĩri iria ingĩcogera ngũĩ, makĩria ma ndũmĩrĩri 16 ikonainie na ũcogeri ikĩandĩkithio gũkinyanĩria na rĩu. Individuals running accounts that participate in campaigns aimed at discrediting institutions such as the IBC, using disinformation and propaganda, to be identified and prosecuted. Twitter has been identified to be the main platform for hate speech in the period under review, with a total of 16 cases compared with 7 cases identified on Facebook and 5 cases on TikTok. Gũkĩria ũguo, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya NCIC Dr. Samuel Kobia nĩahinyĩrĩirie nĩ mambĩkĩte tabarĩra iria irakuruhania mũingĩ amwe na ateti iria irongoreirie gũtigĩrĩra thayu mbere hĩndĩ na thutha wa gĩthurano, kĩmwe kĩa ikundi iria irahũthĩka gũkinyĩra mbeũ njĩthĩ arĩ kanjũ ya makanitha. The ORPP, under the auspices of Political Parties Liaison Committee, spearheaded peace caravan where the political parties assured the citizens on their commitment to peaceful elections before, during and after the 9th August 2022 elections.